giki kiagiririe kihiko kioyo ta asset kihiko kioyo ta part ya uturo todo investment ni njega muno no uririkane investment ni added advantage riria wina family todo no ngike invest ko na nduri na family ri automatically kirekerero giaku ri no tuhu todo rake investira cousins ciaku to nio magatigwo magikugaya na ni no nyende andu riri korwo no tuoe kihiko ona ne tutige gukioya kimakiria ya title deed ne tukioe ge title deed tuge atiriri uria mundu title deed yake amenyagirira uria amenyagirira kibandi giake tondu nikio kimuteithagia haria hothe arahota kuingira bururi-ri amenyerere kihiko giake taguo na uhoro wa andu kugia na itheru inene thiini wa kihiko ni ugwati munene muno tondu undu uyu urauga ni generation yothe wathukia in fact tuga kihiko it is very personal tareke ndimwire Nyoxi na mundu gwitwo Jeff kaige tuyaga ihiko tari chorus twathiena na kuguo guo ri kana ona iretu riria marahika ri uigua makira na ndikihikio ni mundu utari bia nie ndikienda mundu utaratwarithia ngari muthemba uyu nganie ndingithie gwikwo atia riu andu maragia kihiko tari kwaya ni ta chorus unaona so riu angikorwo nie ni ndoka na debate ona ndamihiuhia wega muno ri ngiugaga uria itangi kana uria uria ni itangikwo ri ugakora uria twinake nake ri nake ni akuo ndu ucio ona nie ndigekwo nie ndingienda guikara o ndingienda muthuri uhana o nie ndingienda gwathwo riu andu maingiraga mundu ndaingirage wika aingagire wiki kimwiri kihiko-ini no aingagira akuite muhiriga agakua arata agakua generation na ihinda riria turi tondu riu ri kuri ungi nake woigire nya mathaini ro ndingienda guikarania nake na nui no twakigeire na slogan ya kuga ni umwe wokire tene riu ni ro haria mahinda maguka mataringaine no undu uria kuri ri ni uwi kihiko it is very very personal tondu riri we wi muthuri wa mutumia waku ni na ndi mutumia wa muthuri uria twinake no uria ni approach yakwa na approach ya your wife ri they are totally very different no angikorwo nguthie kuga uria andu marauga uria andu mareka muthuri utahana ngoka ngakurora no uria nyonire muthuri uria ungi nake ni yuririo ni information icio uria baba wa waigaga baba itwarehaga nyama muthenya riu kwoguo araingira na mentality ya tiriri ona muthuri no ta baba arirehaga nyama muthenya nyama ciaga ri ndari na kindu twitaga patience ndangikiririria enemo na maundu maria makoretwo makihingisha kihiko na njira nene ni tondu mundu ni agite kuoya kihiko ari personal responsibility tondu riria mundu agia na title deed amioyaga it is a personal document kwoguo nie ni ngubaitira title deed yakwa nginya muico tondu it's a personal document no gwakinya ni kihiko ri ona andu mahitania hanini ri maundu aratengera kuria ratake akorwo ni tuiretu tunini twahika ri turatengera twagithie kuria sleep over ri tukorania na turia tungi we waku ni etikagira okunde kindu we ri waku tamaka wakwa hau hana mukurino athomirie guthoma ndangienda kuigua riu mambiriria riu gukoroganira oguo uyu agicoka guthie rucio rwa muthenya uyu ungi gugakorwo kuhana mwaki tondu ndaramutreat personal na ni wega gwitikira aya ni andu eri very different uyu uri akurite na uyu uri akurite they are totally very different people tondu uyu areretwo ni muciari mwanya no uyu ni muciari mwanya community ria yarerire uyu tio yarerire uyu no riu twathi twaikarania thi tugathukania mitwe ri turenda riu gokorwo ni ithue airetu ri kana atumia ri athuri aitu matuike kindu kimwothe okorwo ni arume ri marenda atumia ao matuike kindu kimwothe very impossible kihiko ni very kigwa gia kura gicokagia mureko nako gitire good riu ni hindi uraria to wi mugikuri na kirira ni urathoni ni thayo onedi Julia terere Jeff kai angikorwo mundu ndangiturania na mundu mwe miaka 40 ri ni agakeigua muri uyu tondu no nginya kigwa gikuri nigetha kiricokia murio gitina na reke ndimwire kwaria ma akorwo he sama wa kihiko ni wariria andu maikaranirie
makihana tari brother na sister. Thutha wa mbara kumenana kũra gũcoka rĩu magacoka magatuĩka rĩu nĩ tũgũikara. Mau makoragwo me mahiga na thimiti cia gwaka mũciĩ mũrũmu. Tondũ mũciĩ mũrũmu ũcio waka ũkĩrwo kirĩrĩria rĩ na gũkirĩrĩria gwaku kũmenywo nĩ andũ othe rĩ, ndĩrakwĩra ĩyo nĩ thimiti atĩ mũtikoimanwo tondũ gũkirĩrĩria-inĩ kũu nĩkuo mwokire mũkĩnyitanĩra. No ngwĩciria twĩna mentality ĩtarĩ njega ya atĩ hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ twagĩire na mentality njũru mũno ya atĩ kĩhiko-inĩ ndingĩkirĩrĩria niĩ ndiĩ ndi atĩ ndĩnyihie ndingĩnyihĩria mũndũ na andũ mena a lot of pride thĩinĩ wa kĩhiko tondũ rĩu mũndũ nĩ arakira akaigua atĩrĩrĩ niĩ thiĩ ndĩmwĩre sorry nĩ ndĩramũhĩtĩirie thiĩ ndĩmwĩre sorry na ũgakora andũ nĩ maratũra na magaikara mweri na ũngĩ ũgathira andũ matekwaranĩria na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ mwĩtĩo tondũ nĩ araigua atĩrĩrĩ Nyoxi arakĩigua niĩ ndĩna indo ciakwa rĩu niĩ ndĩgũtinda ngĩthi kwĩnyihĩria kata ndĩrathi kũmwĩra atĩa. Nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maratwarana karũgendo kwĩragwo mũtũrĩre nĩ mĩambato na mĩikũrũko no kwĩ andũ amwe matakoragwo merĩndĩ kwambata. Ona tarĩu hĩndĩ ĩno tũrarĩ na ũhoro wa COVID Nyoxi kũrĩ mĩciĩ ĩratiganirwo tondũ mũndũ nĩ aigua rĩu niĩ ndikũhota rĩu nĩ atĩa rĩu ndiramenyerete maica maya ndiramenyerete gũthiĩ magũrũ ndiramenyete no ona tarĩu ũguo economy ĩkĩrĩ igũrũ kũrĩ na andũ marerana rĩu reke twĩke mathabu no kwĩ mũndũ ũtarĩ rĩndĩ gwĩka mathabu we oĩ atĩrĩrĩ o ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria nĩguo gũtariĩ rĩu na nĩguo gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. No I'm telling you na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ dynamic. Ũguo nĩ arĩa niĩ ndahika for better. Oh yes. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũkorwo wĩ dynamic rĩ atĩ nĩ ũthiaga na mahinda. Ndĩona tũgĩthoma mũndũ gwĩtwo mwarimũ Koherethu atwĩrire o ũndũ na ihinda rĩaguo. In fact ona korwo no mũririkane arĩa tũthiaga ta ithuĩ kanitha wa Anglikani thara ũgĩthomwo hĩndĩ ya gĩkuũ kwĩragwo kwĩ hĩndĩ ya gũtheka kwĩ hĩndĩ ya kũrĩra kwĩ hĩndĩ ya kwaga kwĩ hĩndĩ ya kũgĩa. No rĩu rĩ challenge nĩ atĩ ona generation ĩrĩa tũrĩ nayo rĩ ndĩũĩ hĩndĩ ya kwaga no na ithuĩ aciari nĩ tũplayĩte part nene mũno tondũ mwana ũcio ahũraga thimũ ũguo hanini college kana university ndĩrenda ũndũmĩre 9,000 ona ndũmwĩraga ũndũ ũngĩ weka boburize mũtigwo mũkĩgiana rĩu na arĩa mũragiana nao no mwana ũcio oĩ nĩ gwĩtia na kũneo gwĩtia na kũneo. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũyũ akaga ndoĩ kwaga rĩu ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ ingĩra kĩhiko-inĩ kĩrĩa arĩ very personal nĩgetha ũtake personal responsibilities. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ anjia gwĩtio ndoĩ gwĩtio we arutĩtwo from the word go gwĩtia kũneo. Rĩu no ũrona mũndũrũme Jeff nĩ ũreyona we nĩ waingĩra kĩhiko-inĩ ũĩ we wĩtagia mam kana wĩtagia baba agaikia no rĩu haha nĩ wanjĩrĩria gwĩtia kũneo na nĩkĩo ũrakora nginya twĩna aciari amwe ciana ciao ciahikania marahana tarĩo magũrana mũciari nĩwe ũrarĩha rent mũtumia agĩthiĩ mataneti nĩwe ũramenya nginya thibitarĩ ĩrĩa arathiĩ nĩwe ũramwĩkĩra budget yothe nĩwe ũragũra indo ciothe cia ciana nĩrĩ mwanake ũyũ akameria hakiri kana akũrie hakiri cia kũmenya kĩhiko nĩ gĩakwa. Na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ rĩmwe na rĩrĩa tũrarera ciana rĩ marereta rũciũ ũgathiĩ gathabarĩ na ti karĩa gatacokagwo no marereta ũgathiĩ gathabarĩ mwana ũcio ahote kũmenya we mwenyewe ĩto no nginya ũreke mũndũ ũyũ hakiri ciake igimare ahote gũtake responsibility ya mũtũrĩre wake. Na nĩkĩo rĩrĩa hiyo na twagĩkũraga ona rĩu ona akorwo gũtirĩ mĩgũnda mwana ũyũ reke rĩmwe akagĩa na challenge okorwo nĩ nduka yaku mwĩre ũka wone kũrĩa irutagwo onawe na ti kũmwĩka ũramwĩka ũru na ti kũmũmena no mwana ũyũ no nginya ũmũtrain tondũ brain yake nĩ yagĩrĩire kũmachua nĩgetha ahote kũmenya atĩrĩrĩ mũtũrĩre rĩ to mũikũrũko to gũtherera tondũ ihinda nĩ rĩgakinya ekore arĩ wika. So rĩu rĩrĩa ũrauga atĩrĩrĩ nĩ handũ magakinya nĩgetha erĩ matuĩke compatible. In fact tũkĩaria ũhoro wa compatibility tugaga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndehe kanuthu gakwa nawe ũrehe kanuthu gaku tũke tũtuĩke kĩndũ kĩmwe
na nikio wigua ithabu ria Ngai rikiuga 1 + 1 = 1 tondu nie ndehire gakwa na gakwa no riri ihiko na rimwe itithukaga ni undu wa 2 parties ithukaga ni 1 party ondu haha he mundu either ni murerere wake ungirenge ni uguo twiranire ni meranire matuhuhu na kuu ungi ugakora nake riu ni arathoma maundu internet by the way kihiko ti internet tereke Google tereke how to talk to a man after you fight at the process ya cia kwanjia iyo riu ni cindo nene muno kihiko ti ko Google na kihiko ti internet kihiko is very practical tondu riri Ngai ni atuheire o mundu ni aririre thamiri iria mwiraga atiriri ureka ri ni wega ureka ti wega na ni wega mundu wothe athikagiririe thamiri na rimwe mundu ni ayuragia atiriri angikorwo nie ni ndakirira muthuri wakwa mweri mugimari ka muthuri ni akirira mutumia mweri mugimari kaita ngiikira kiratu ndiuria atiriri ikorwo ni nie ngireirwo ingiraigua atia so ukoraga riri ti andu eri in fact korwo andu eri no mahote gutwarana ri gutire kihiko kingigathira riria gwatuika mundu umwe ni wa mbere gutire kindu kiuruta kugurana no iguo cio waiga aragurara akagurara akire gukira ni kunyua thumu na gukira ni kwiyuraga haindo twitaga silent killer gukira tondu riri uhinyiriirio riu na kuu thiini ni kuhia kurahia no riu rireke ngire kugie thayu kwagia thayu environment ini no thiini waku environment ya na thiini ni gwakanera kana mwaki na ni wega na mundu hindi ciothe ona kana wi kihiko-ini kana nduri kihiko-ini environment ya mbere gukorwo ina thayu ni ya na kuu thiini yaku we mwene koguo angikorwo we mwene nduri na thayu kwiragwo thia ndithuire mumioni on angikorwo ranirira muthuri waku akahinga maturi kandare na matu makuigua ri caria haria hangi uguthi kwanirira na nikio tugaga haha turi kuo turi tatarani ukawanirire matu-ini maitu tondu ithuĩ ni tuguguthikiriria na tuhote guguteithiriria gukama na solution na ni wega mundu kwaga gukira ukamera hau muthuri ucio ni wengianura muthuri ucio no rabatara bara wega aringo wega tondu gutire mundu wiguagirwo ni nyina kana ni ithe ati ni akahikania ni we mawigui make ri nimo mamutwaragiriria gwetha muiritu agietha muiritu ndoragia mami ngahikio riku ndoragia sister ciake akahikio riku riria mutumia uyu akinya nyumba ino ri akoragwe wa mundu rume uyu ti wa family tugaga atiriri ona ni njiraga atumia ingi muno ona ndukana make ungithio rejectwo atakire o makwendire na tio matiri undu maiguite waku o matiare na mawigui uria wari na mawigui ri ni uyu wa kurehe na agikwira riu kumanagia na hau ri ugutweka wakwa unjiarire twana ta turia tuinagwo ni kuruga wa Wanjiku wanjiarire kana ni gugikena riu muthuri uyu niwe wagiriire kurugama ithenya riria ririake tondu riri ihiko cingiaga mihaka Jeff witu ciage mihaka na maiteo ni ciaga na nie no njiri ona muciari ucio wiragwo ni araingirira kihiko kana ucio wingagirira kihiko ri ni muciari uria ureraga kahi ndareraga mundu rume areraga kahi niwe tukirera ciana ukirera kairitu gaku ri tarera mutumia tarera mundu ugakorwe bosi handu mundu ungioya authority urere mundu ukarugama handu akone muhunjia ngihunjia kana angikorwo ni mutongoria muna ukariria andu ukirera muthuri wa mundu rera murori wa family rera muthigari ungirugama njamba tiga kurera wenge nyoro tiraga ngoi-ini yaku rungu-ini riu nikio raigua maturaga na ngoi tondu mundu muciari oi we unu ni fafa no nduite fafa ndikwenda kana tareke inde mwire no ona riria tureka psychology ni turoraga mundu nginya bathonda wiguaga ati niwe kihinga nda kwanyu wathi wakinyira ugakora mathina mangi maroimaku gutire kindu kiuru na njugaga ona ni njiraga aciari ndukanarere mwana ati wamurere ta first born kana wamurera ta kihinga nda uri ungikira mwana waku wa keri na wa gatatu ona uyu wa muico no uyu wa mbere
the same na tugaga gutire wandana wa mugongo gutire mwana na riana gutire mwana na riana othe ni ciana no riu ri ukoraga atiri to gaka ni gakihinganda anga ndire kahi kangi we ndikienda tigana ina kana kau ni murora ni ngai urandirikanire ndeka ya muico ukuruini ona ukuruini anga kurutaga iratu rungu tigana urariria mwana ki aya angiona o maciaritwo ni ciana tondu riu hau niho thina urutagia o haria kume mwana ati ni mwathie supermarket karerunda kuga kegaragaria ito mam nini nataka ito ukaigua kianjia guthikuria ati ni pesa ngapi agakomba ni urona agakomba kana ona korwo ni agubangire mbeca ciake ri kaba mutu ukinyihanyihe no amukenia good na kou nikuo twambitie kurera kindu kiuru tondu riu mwana uyu ri arakure mwana nginya mundu mugima tareke ngwire Jeff ukoraga kuri aciari kwanza tene riria aciari haria makaga ri ciana ciao ciihinganda igakana hau thutha wao na ni kwari gatirisa ka hau ka muciari karia muciari atinda akihingurwo wagacia eni na koragia na numari itangikiriria kwanza aria mena athuri ri kiria nakingenagia ri athuri matire rugano matire rou riu athuri wiguaga muthuri esawe umirire amrate niki kwatari uraria ngima nake akamate kai no eruo rwa mwana rumenyagwo ni nyina thaithano mwana ke aroka ate buroti kana rwimbo mekirirwo kuria ni Samido ndangihuteka no rwimbo araria nyamu ni guthambira nake kuria no MC ati nyamu ne thambika hakwa gutire maisha mahana na ni uwi no maya ikeno ni kwiyethera uyu wathire gwetha ikeno no uyu ndareyethera ikeno na ngima ya terere haha na ndangiria tondu riu aikarite o mwana hinde o mwana na miaka 44 ni a Jeff oikai ni urona riu aikarite uguo ngenda kuga atiriri acio ni waciari aria makinyagira hakuhi woigua akimuria ati no uhiuhagirio mai ma gwithamba baba ni urona uhiuhagirio mai ukaigua ni ambia kwariria mutumia na thimo kamwira atiriri makania guo ndari ciana nyingi gutiri uri wethamba na mai mahehu ndiraiguire kimanie thamba na mahehu no wamurora ukona tuminiuru araminjo kuria aragucia kugucia rekei ndimwire aciari amwe na ikio ndimeraga magakinya matu-ini maria nogu muno tondu mundu aciarire na aturaga ongithagia nginya na miaka 40 aciari twihe thayu reke riri maruganie reke matekeane onawe ri ni wekire mau mothe na ndurio ni mundu reke matekeane reke maruganie meke maria mothe megwika na aciari wenda gitio muiritu uria kamwende wa mbere muciari ungimenya thirie mutona ntugithomaga maandiko no horo wa Naomi ati muiritu ucio akimenya reke ndimuikie njegeke o uria hana na mawonje make to njuga ta ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ tũrĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ ũyũ areheirwo mũithĩra andũ mũmbũi anga ndwendete ambũi anga nĩ mekaga atĩa nĩguo ũkoraga mũtumia hĩndĩ ciothe ta mũrore na igue na magũrũ maceke haha hiũhĩrĩirie athiĩ nako athiĩ kũu mũhahi muhingio-inĩ wara muhĩngia ii nĩ ũramuona ukora nginya turigwe kurĩaga ndangĩrĩa akĩambune macone maingĩ no nderaga mwangi wakwa ũyũ ona ũkamũnina indo cia mwana wakwa arathũkũmaga makĩrĩa itũragio kwa nyina na rĩu rĩ na reke ngũrie Jeff tondũ korwo mũndũ mwĩrorerie haha nĩ angĩrona ũrĩa Jeff aikarĩte rĩ ngũrie atĩrĩrĩ nyoksi nĩ mũikarĩre ũcio Jeff aikarĩte ũrĩa warũgũrũkia magũrũ mau erwo nĩ maceke nĩ akanina nĩ mũikamba twakĩmenyaga ikamba rĩtingĩkindĩria kuroga nĩ ũrona rĩu no ũrarwara ũyũ ũtigirwo rĩu na iũndũri ithuĩ ũrĩa ndathire ũrĩa rekei ndĩmwĩre ũrĩa athiĩ rĩu kwĩ enjoy na arata ake na andũ ake ũyũ rĩu watigwo haha maitũ rĩ ona tũrigwe kũrĩaga rĩ ikwenda ndanjua taigua kĩũndũ haha taingĩtahĩka ngĩona marũgarũgĩtie magũrũ haha mbere rĩu tondũ gaka nĩ kĩo